Karibu tena na ni twagicokereria Windows ni agithoma mohoro na thoma wega riu ngihoke ni ukoretwo ukimenya uria gwatinda muthenya wa umuthi kiumia kia umuthi riu ri twi haha kiririmbini nigetha tukiaririria maundu maiganona mamwe ni magukona rugari wagi uteti kidogo twarie maundu ma economy tukoria nginya na maundu megie atumia na nikio ndina ageni aingi amwe nduri wamona guku hamwe ni magikoragwo guku amwe ni uranjirite ndimere moke ringi nigetha makwire tu maundu tuiganona riu koguo umuthi ndina mix jega nyanjiri hara he Dr. Gashie. Karibu sana Dr. Steven Gashie. Thank you muno na ngeithie eroreria Kiririmbi wiki yakwa irari njega njuge the last 2 weeks but I'm very disappointed ni undu umwe turonire president athie Ruraya athie UK kwereria uhoro wa ukuria wa bururi njaragia uhoro wa Africa 2063 aspiration turagia uhoro wa Vision 2030 turagia uhoro wa UN 2030 na turagia uhoro wa gukorwo turi a global citizen no gacoka gatuika disappointed twambithiria kwaria uhoro wa BBI especially uhoro konie economics trauma kuma global economics tugathie tugatuika a village economics turugura discussion ari Narok actually iraturura kuma Vision 2030 kana the global economy hata tufathie ukorwo turi tugicindana kuria tukweria indo citu tugacokio into a village no aruga mbere ya darama ndagitari in fact hendu maranjirite gwethana hinya muno nigetha gukiumere maundu megie direction ya BBI na maundu ma economy na tondu report ni raumire nginya population census ri turanie ciuria cigana na ha koguo ni gukonge kuria icio Joseph Maje mubunge wa kuria Kajiado ya Rogo gitao Kajiado North karibu sana. Asante sana. Ndakunire we umetie muno kuria Narok. Njuge dijitago Joseph Maje ratocashmanetie ni nie mbunge wa Kajiado North constituency area ya Rogo magironi saituti hida iraihu muno niwe koragwo constituency yakwa na nikio muranyonire iradagaria guteta muno constituency yo niyo cosmopolitan ya Kajiado North twi constituency ithano Kajiado na yo mwene yo cosmopolitan na niyo ngoragwo ndi mbunge wayo na MCA othe near from the Kikuyu tribe oguo ni cosmopolitan in nature na nikuo tuikarite na kuona rokori he constituency mwe nayo itakoragwo na mathai ikoragwo na keep 6 oguo constituency cia ona cio ithano ri imwe itagwo imwe dikil ikoragwo na Kalenjin nikio riu twagaria gucemania irari turiga atiriri ukabimakeria uhoro wayo ri no gia ma consider andu ara nao mari kuo mokite kinyiro hau nego koge kuria kiuria kingi ndona andu aingi magikuria kuria Kiserian Ngongu Rogai na kundu kwa muthemba ucio Sara Muhoya karibu sana. Asante sana. Wewe nduri woka guku Ndiugite Kiririmbi ndenda wire andu wewe nigetha magikumenye wegega thengi muno Gashwiri ni undu wa gutwita umuthi ni wageria muno tondu atutukania tondu kaingi tukionaga arume haha ni tugikenete muno turi atumia ni undu wa gugi tutukania njitagwo Sara wa Muhoya njereirwo Muranga kundu gitagwo location 12 te turiganitie na Didi na ngakihika Nyeri tetu ndi muteteri wa atumia tutagwira na gikundi gitagwo Network Africa tukoretwo tukibanga atumia nigetha tutigakihofanirio ni maundu maya mothe makiri kuo na itanathie muno njire maimatha pole ni gutigwo ni our auntie mwari wa nyina. Pole sana. Didi Wanyoro karibu sana Kiharo 001 kabisa. Ndio kiume gyaku gikoretwo kihana ate wewe ordinary guko kogo ndogutindo ugithathaurwo muno niguo ndi ordinary street ici cia Kiririmbi no nigwenda kuoya kanya gaka ngwira ni thengi ni undu wa gutwita na ndo hinya this is a very good panel na muno makiria wiki iyo tondu no wanjuri horo wa wiki rari wiki njega no ina ihoru tondu tukoretwo tugicemania ni undu wa macakaya kuria kwa my senator Irungu Kang'ata na rucio ndio tugakihurukia baba wao no generally oguo wauga nigukoretwo kuna maundu maigi ma kibururi ira ni turakionire Narok turona titherũ ndarama cia haro ikihurwo na turacoka turona riboti njega muno na ikoragwo igiteithiriria muno mibangire ya maundu ya census na kaundu kamwe ona tukiingira ho karamakiria muno Gacuri ni ati riu as we talk bururi mugima wa Kenya andu aria connected na mai ni andu o gicunje kia 44 hari turume mwe hari igana andu aria connected na thitima thiine wa Kenya average ni nuthu 50% koguo turi na makinya maingi muno makoya ta bururi tukinyukie na mbere njira ya economy na muno makiria mikaranirie ya andu
reke twanjĩrĩrie Narok he ndarama icio Ndindi arari ũhoro wacio rĩ nĩ tũrathikĩrĩirie mĩario igana ũna ĩraragio na ndaigua ndagĩtarĩ Gacia akĩgeria kũmĩhutĩrĩria tambo thikĩrĩria ũrĩa atongoria maraugaga amwe na amwe ciĩgiĩ maũndũ megiĩ ũtongoria na ũgai kana ũrori wa mĩgũnda kũrĩa mwena wa Narok na Kajiado. Hii jamii inaendelea uongozi kididimia kila siku. Na tungetaka kusema communities kama hizi ziwe ring fenced, you are protected. Ndio nasi tusiwache uongozi. Tunaomba kama hii jamii tuangaliwe specially because tukipatiwa competition na jamii hizo zingine in another 20 years hatutakuwa na uongozi ndani ya county zetu. Kenya wana haki ya kuishi katika pale popote katika pembeni ya Kenya. Lakini kama wewe unaishi, heshimu wale ambao wamepata hapo. Usiwakanyage na kuwatusi. Lazima tuwe na self governance. Sisi Waluya kule ni Waluya watajitawala kule kwa Waluya. Tukienda kwa Wakikuyu wajitawale. It is unfair. Tukifika hapa kwa Wamasai ati mnasema tena ile nyama kidogo ya Wamasai tena mgawane na watu wengine. The reality on the ground, Kajiado County, the cosmopolitan nature of that area is 60%. Kwa hivyo ni vizuri wakati atakuwa governor, running mate awe from this other tribe. Juzi nimesema huyu mheshimiwa Menje hawezi ku-articulate issues za Kimasai. Na ndarudia hivyo. Para wale bana la gorgon. Masai issues will be clearly articulated by Masai people. Mtu ananunua shamba yake na kataza kukaa. Hiyo tunasema ya kwamba apewe nafasi kama ni willing buyer, willing seller, auze shamba yake akae pahali hiyo. Reke twanjĩrĩrie hau manja warekeria. Nĩ ndonire wanyitwo nĩ ũrugarĩ mũno makĩria na nderetio nĩ ndona terarehire hihi maũndũ maingĩ mũno mamwe matanakenia andũ tondũ kũrĩ andũ magũrĩte kũndũ kũingĩ na kũingĩ ndaigua makĩnjũrĩra rĩu nĩ kuga tũcoke kũrĩa tũumire kana gũgũthiĩ atĩa. Reke njuge debate ĩyo ĩrarehirwo mũno nĩ MP ũcio na ũcio senator ũguo waigua ria hau mũico nĩ arumana auga manjenda kwĩnyonge makauga atĩrĩrĩ we wagũra mũgũnda kũu ndũkawĩkĩre fence ũmũnengere mbeca ituĩke ciake no ndũkairige mũgũnda ũcio nĩgetha ng'ombe ithiĩ ikĩrĩaga kĩndũ gĩtangĩhotekeka. Ndĩrageria kũrora atĩrĩrĩ mwanake ũcio nĩ mwanake mũnini mũno na nĩ gũkarokire araikaraga America. Gwĩciria ndoĩ bũrũri ũyũ wĩikarĩte atĩa. Ndaramenya woka Kajiado North rĩ kana Kajiado County rĩ ĩrĩa Gĩkũyũ kĩrehanĩte na Ũkabi. Manjanirie tene mũno 60s na ongerera mũno Ũkabi aingĩ nĩ mahikirie Gĩkũyũ that time na magĩciarana. Andũ ta ithuĩ mami yake ahikirwo nĩ Mũkabi atuĩka Mũkabi piwa. Ahikirwo nĩ Mũgĩkũyũ agatuĩka Mũkabi piwa. Ũguo nĩ ndĩ cousins who are Maasai piwa kabisa. Ũguo nĩ ũndũ tũingĩranĩte andũ matangĩhota kũgayania. Rĩu agĩũka kũgeria kuga atĩ mĩgũnda ĩyo ĩcoke kwao rĩ nĩ kĩndũ almost impossible. Tondũ reality na ground nĩ atĩrĩrĩ kũhikania gũkũ kwao rĩ assimilation rĩ na andũ angĩ gũka rĩ nĩ gũtũmĩte makorwo nĩ anini rĩu kũrĩ kabira ici ingĩ cingĩkwo hamwe. Rĩu rĩ matingĩhota kũ-plan meiki matekũ involve. Kĩrĩa kĩratũmire wona ndaraka ndathiĩ mũno rĩ nĩ kuga marauga atĩrĩrĩ ũngĩkorwo wĩ ndũrĩ Mũkabi na ndũragia Gĩũkabi ndũngĩkorwo wĩ mũmbunge kũndũ kũu na ndũngĩrũgama gĩtĩ gĩothe. Nĩguo ndĩronire nĩ mathiĩ makĩria tũraiga nĩ wega kũmarũgamia na tũmere reality harĩ ĩrĩ. Na nĩkĩo ndĩraiga atĩrĩrĩ twaikara thĩ rĩ angĩkorwo governor egũkorwo Mũkabi kabira ici ingĩ rĩ nacio cikorwo ci running mate kana vice versa tondũ nĩ reality tondũ mũgĩkinya 60% rĩ na mũtira consider rĩ then a big majority county ĩyo ndĩrahota gũ-consider. Tondũ we ũkĩrĩ mũtongoria na wĩ mũrũgamĩrĩri wa andũ mararia rũthiomi rũrũ tũraria rĩ magũrĩte indo kũndũ na kũndũ Ũkabi-inĩ rĩ ndiũ mũramera atĩa. Tũramera atĩrĩrĩ mwĩyũmĩrĩrie tondũ nĩ wagũrire na ũkĩruta mbeca ciaku ndũngĩcoka kũrĩa waumĩte tondũ one rĩngĩ nĩ rũni wakuire ũgĩthiĩ ũkĩgũra ũikare hau nĩho haku tondũ constitution ya Kenya rauga atĩrĩrĩ wagũra mũgũnda handũ ũikare hau. It is by the constitution. Now thirikari ĩna right ya kũrũgamĩra mũndũ ũcio angĩkorwo nĩ agũrire mũgũnda harĩa arĩ aikare hau. Ndagĩtarĩ tũtiracoka na thutha tondũ angĩkorwo rĩendekithia rĩa BBI nĩ gũcokanĩrĩria andũ na kũmahe mĩeke ya kũruta wĩra na kũgĩa na indo kũndũ ngũrani rĩ ndiũĩ mĩario ya mũthemba ũcio ũramenyitire na njĩra ĩrĩkũ. Nĩkĩo ndauga from economic expert
Ongorora bũrũri witũ economy itũ ndĩngĩ support maũndũ mamwe. Our country nĩ ka economy kanini mũno. No ngĩrora maũndũ marĩa maroka through BBI ndigwĩciria nĩ magũthiĩ na mbere. For example, na ndakwenda uga atĩrĩrĩ, tũreciria gũkorwo tũrĩ global citizens. Na global citizens kuga atĩrĩrĩ, no ikare kũndũ guothe. Na harĩ riboti yaugire tukiuga gũtuĩka Uganda na Rwanda na Ethiopia nĩ maratũcinda harĩ kĩndũ gĩtagwo direct foreign investment. Indo iria ciroka kuma na nja. Indo iria ciroka, mũndũ ũrĩa oka gwĩkĩra invest Kenya. The last 1 year, I think it was almost 16%. Tũngĩcoka tũthiĩ Narok, mĩario ĩrario rĩ, tũratuĩka atĩrĩrĩ, both the investor local na foreign investor agĩthikĩria mĩario ĩyo rĩ, ndigwĩciria harĩ mũndũ ũngĩkorwo agĩciria gũthiĩ kũhingũra kĩwanda Narok kana Kajiado kana maybe kũrĩa kũrĩ Maathai tondũ the social environment ti conducive. Na nĩkĩo njugire atĩrĩrĩ, handũ ha gwĩciria global tũreciria village economics na tũkamekĩra harĩ kĩndũ gĩtagwo BBI nyamũ nene harĩ thirikari. Nyamũ ĩrĩa ĩroragwo nĩ mũndũ agĩũka kũ-invest Kenya akarora our political environment ĩrauga atĩa, no mwaka tũcenjie. Okay. Atĩrĩrĩ Sarah, maita maingĩ rĩrĩa kwagĩa na maũndũ mĩario ya mũthemba ũyũ hahũrĩ ĩnyitaga andũ aingĩ mũno yambaga kũnyita atumia tondũ nĩo makĩrĩ kũndũ ngũrani na hihi ona arĩa makĩrutaga mabiacara ndiũĩ tondũ nĩ mũragĩka meharĩria ma BBI ya gũthiĩ kũrĩa Meru, ndiũĩ kana ona inyuĩ atongoria a gĩcigo gĩkĩ na arĩa marabanga mĩtaratara ya Meru kana inyuĩ mũgũkorwo na maũndũ ma mũthemba ũcio na hihi ũronire maũndũ macio marathiĩ Narok atĩa? Ithuĩ Gacuĩri tũrĩ atumia nĩguo nĩ ũhoro wa ma, ithuĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo tũrĩ most affected na ciana na nginya athuri arĩa makĩkua kuma hĩndĩ ya mbara atumia nĩo magitigwo mareika. Koguo number 1 nĩ tũrenda andũ maranĩrie. Kwaranĩria rĩ, mũgĩkoiga kwaranĩria nĩ kwendana. Koguo kwaranĩria ti kuga gũkũgania na kũhũhania. Kwaranĩria nĩ kwaria maũndũ andũ marĩ na facts. Maũndũ macio marario rĩ, ithuĩ tũrĩ atumia nĩ tũrorete BBI na tũtiramona hau. Tũtirona handũ haigĩte atĩ ndagũra mũgũnda handũ nyingatwo. Koguo rĩ, nĩ tũrahoya mũno ateti aitũ matige gwĩkĩra mwaki harĩa hatarĩ. Marũmĩrĩre mũtaratara wa kwaranĩria na njĩra njega. National conversation nĩ njega andũ othe. Koguo rĩ, tũtirabanga atĩ ũrĩa tũgathiĩ kwĩgitĩra, nĩ kwĩ ũrĩa tũreyũria atĩrĩrĩ. Mũtumia ũrĩa wĩ Narok rĩ, na mũtumia ũrĩa wĩ Uasin Gishu rĩ, na mũtumia ũrĩa wĩ Meru rĩ, tondũ ona rĩngĩ nĩ kũhika ahikire kũu rĩ, twana twake rĩu rĩ, agũthiĩ atũtige kũu, twana twake rĩ, nĩ kabira ĩrĩkũ. Koguo gũtirĩ handũ tũraiga atĩ tũgĩthiĩ na mbere na conversation ĩno tũtige maũndũ marĩa marĩ katiba-inĩ, protection ya maũndũ marĩa marĩ maku, your right to own property, maũndũ marĩa tũ protected katiba-inĩ ya 2010 na nĩ ũrĩa twamĩng'ang'anĩire tũkĩgiginyana mũno tũtiraiga marekererwo. Koguo in fact ni ithuĩ tũraiga atĩ korwo no kũhoteke kamĩtĩ ya NCIC nĩ agĩrĩirwo gũkorwo ĩrĩ na macho mũno nĩgetha ĩthikĩrĩrie mũndũ wothe ũgwakia ngũ itarĩ njega bũrũri ũyũ witũ nĩ ũndũ wa BBI, ũcio nĩ agĩrĩirwo kwĩtwo nĩ NCIC. Didi, wathikĩrĩria andũ aingĩ nĩ marauga atĩrĩ ateti nĩ mahijackĩte process ĩno ya BBI na hihi nĩ maramĩhũthĩra gwĩka maũndũ marĩa matarĩ mo na kĩonereria gĩa kuga tũratetera BBI koguo nĩ tũrenda maũndũ maigana ũna. Maũndũ mamwe rĩ magũcokia ndereti ĩno na thutha. Ndiũĩ ũgwĩthitũra atĩa wĩ mũteti tondũ ateti nĩo magĩthitangĩtwo atĩ nĩ mahijackĩte process. Wa mbere Gacũrĩ, kiugo hijacking kĩaumire ngari-inĩ ona nĩkĩo tũkĩhũthagĩra siasa-inĩ. Rĩrĩa ũkuona mũndũ agĩtwara ngari yake bara ũkamuoheria ũkoya ngari na hihi ũgakĩmũte na ndũngĩ hijacki ngari ĩtarĩ ho. Mũndũ ahijackaga ngari bara ĩgĩthiĩ. Ndĩrauga ũguo nĩ tondũ mũndũ ũngĩ hijacki BBI no ũrĩa ũĩ nĩkĩĩ gĩ thĩinĩ. Na nĩ ndĩretĩkania na arĩa marauga process ĩno ya BBI nĩ hijackĩtwo. Ndĩrauga ũguo nĩkĩ. Twĩ haha na manjĩ
tũrĩ MPs ũngĩũria manjĩka nĩ arĩ ona BBI nĩ agũkwĩra ĩ no nĩ ũgũbatara ũmũrie ĩrĩkũ tondũ BBI ĩrĩa twathire kũrĩa Bomas BBI ĩyo ithuothe bũrũri mũgima ndĩaiguire mũndũ no ũmwe wa mĩkararia no nĩ twacokire tũkĩgĩa gũgĩtuĩka nĩ gũgũthio mĩcemanio hapa na pale iruhari nĩ twathiĩte Bomas irio ikaihũrwo irio cia ihũrwo tũgĩcona moko ithuothe tukiuga irio nĩ ciagĩa cama na tukĩra mũrugi ndũkongerere iko na ndũkongerere cumbĩ na ndũkongerere kamwaki rĩu gũgĩcoka gũtuĩka cumbĩ ũcio tũtigũcamĩte wega mwaki ũcio ndũgũcinĩte wega ĩgĩtwarwo na kũu tũtuĩkaga nĩ gũcurio kana nĩ cumbĩ ĩrongererwo no nĩ atĩ ndĩrageria kuga gacũrĩ niĩ ndirĩ ũhinga na ngũcia nĩkĩo tũkaga haha tũkaria ma Raila nĩ hijackire BBI na Raila ti kũ hijack macio kaundu kau niko arongoreirie o kuma arĩa kabere ngeithi kĩgeithanie tukiuga nĩ thayũ Raila nĩ kurethaga na Raila ndacenjagia nĩkĩ no mũndũ ũrĩa mĩaka 10 ona ndĩtirĩte akĩra andũ a Kenya rĩu tũkũnyitana andũ 41 tũhũre ũyũ ũmwe rĩu ngĩrathikĩrĩria kũrĩa Narok nĩ andũ 40 manyitane mahũre erĩ no nĩ atĩ ndĩrageria kuga gacũrĩ nĩguo ũhoro ũyũ mũthikĩrĩria awone ũrĩa ũhana BBI ĩrĩa ĩrĩga Mombatha gwatuĩkire andũ a Mombatha nĩ magũcokerio mĩgũnda yao na tondũ nĩ wega andũ makaragia marĩ mũndũ ũrĩa wĩ mũgũnda mũnene mũno thĩinĩ wa Kenya nĩ oĩkaine kũrĩa Mombatha na ti na ũru tondũ nĩ kũgũra agũrire na rĩrĩa arera andũ nĩ magũthiĩ mĩgũnda ĩyo moe na nĩ mũndũ ũyũ nĩ aheirwo taitũ nĩ mũgũnda nĩ wake na nĩwe areta mũratawe ngekĩra question mark BBI ya namba 2 ĩgĩthiĩ kũrĩa Kitui anga namba 3 Ngiru o ũrĩa cinagĩra agĩkũyũ rori cia mũthanga ikĩgĩra mũthanga Kitui na makara makiuga kuria acoke kwa arudi Gatũndũ rĩu Raila arorũra agĩtũcambagia kũrĩa guothe arathiĩ rĩu etereirwo agathiĩ Mĩrũ ciumia ngwĩciria igĩrĩ igũka kana kĩmwe athiĩ atũhenie tũrĩ athoni ake gũtirĩ mũthoni wĩkaga maũndũ marĩa areka no abotigero hau maje waigua Didi akiuga atĩ Mheshimiwa Raila Odinga nĩ arauga maũndũ maigana na arĩ urenda nĩ gũthondeka President Uhuru Kenyatta tondũ nĩwe makĩgeithanirie nake rĩ ndarĩ na kopi ũrĩa kũrathiĩ na mbere reke njuge maũndũ merĩ njuge hĩndĩ ĩrĩa Uhuru mageithanirie na Raila rĩ nĩ kwagĩire thayũ wonekire na bũrũri ũkĩanjia kuoya good trajectory no gatagatĩ-inĩ kau rĩ nĩ ũndũ wa planning ya andũ a BBI rĩ nĩ he loose ends ciragĩa ho tondũ kĩrĩa marageria gwĩka rĩ nĩ gũthondeka constitution ya counties kana blocks which now ĩgũthiĩ against the national constitution tondũ andũ me bũrũri mokaga together as a country magathondeka constitution no rĩu mũngĩthiĩ Mombatha mwanjie kuga ithuĩ Mombatha tũrenda ũũ mũthondeke constitution kangĩ kanini ka Mombatha mũthiĩ Machakos mwĩke ũguo mũke Kajiado mũthondekere ũkabia constitution bũrũri ũcio nĩwatinũkana tũtigũkorwo na constitution merwo atĩrĩrĩ okorwo nĩ siasa rĩ mahũre siasa mathiũrũke no constitution ya bũrũri ĩrũgame o ĩrĩa yarĩ nĩgetha niĩ ona ingiuma athiĩ Mombatha rĩ ngũre plot yakwa rĩ gũtirĩ mũndũ ũgoka kũnjũria o the same mũndũ ona ngiuma Central oke agũre mũgũnda Kajiado kana ime Nakuru kana Kisumu oke agũre mũgũnda Kajiado kana Nairobi ndakanorio nĩ mũndũ tondũ nĩguo constitution ya bũrũri ĩrauga no mũngĩanjia kũmĩkĩra in small bits nĩ twagania bũrũri ũyũ okay ndenda tuthie break thutha wa ndagĩka ta igĩrĩ ũguo ndenda kũhe Sara ndagĩka ĩmwe na he ndagĩtarĩ ndagĩka ĩmwe ya rĩrĩ Sara wathikĩrĩria teti mĩario yao rĩ nĩ ũraigua hena maũndũ mangĩ matarĩ ma BBI githĩ tiguo hena maũndũ ma 2022 hena maũndũ ma no gũtuĩka president no gũtuĩka president inyuĩ ndiũĩ mũrarora ndereti ĩno na njĩra ĩrĩkũ professionals Gaciri nĩ ũhoro wa ma politicians nĩ tũkũmahe nĩ mena chance yao no nginya mathiĩ na mbere kuga maũndũ marĩa marenda kuga tondũ bũrũri ũyũ nĩ wa politicians nĩ wa arĩmi nĩ wa professionals nĩ witũ tũrĩ ithuothe no nĩ ũru gwĩciria atĩ BBI equals to Raila tondũ ithuĩ irĩ ũrĩa tũrarora nĩ atĩrĩrĩ ũyũ nĩ mweke tũhetwo wa kũrora maũndũ marĩa tũtarĩ namo twagĩrĩirwo gũkorwo tũrĩ namo ta atumia tũtũrĩte kuma 2010 twendete kũnyegea na ũigĩrĩrĩku wa atumia for example 2/3 nĩ twaremirwo kũmĩka atĩa kũmĩgĩa ũyũ nĩ mweke witũ wa kũ insist
nĩ tũkwenda atumia maheo na ũigĩrĩrĩku ũcio. Koguo rĩ, mũndũ wothe wa Kenya rĩ, nĩ agĩrĩirwo kũrora akarora atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ kũmũteithia arĩa tumĩte kwa macani kana kahũa kana kũrĩ. Nĩ twagĩrĩirwo kũrora tũkĩũria mweke ũyũ rĩ ũgũteithia mũrĩmi na kĩ. Koguo ithuĩ tũrĩ atumia, especially atumia, tondũ nĩguo wĩra ngĩrutaga, nĩ tũrona atĩ ũyũ nĩ mweke mwega mũno ũgũtũteithia ku advance maũndũ marĩa tũthiĩte na mbere tũgĩtigagwo, maũndũ ma SGBV, atumia kũragwo, atumia raping all over, maũndũ ma gũtuĩka atĩ biacara nini iria atumia marutaga itirarorwo, maũndũ maingĩ mũno tũrona atĩ no tũhote kũ-take mweke ũyũ kũmatwara. Koguo ithuĩ ona twathiĩ Meru, mau nĩmo maũndũ tũgakorwo tũgĩtwara, na tũtigakorwo tũgĩtwara irumi. Maũndũ ma proportional representation ma gũtũma atĩ nginya ithurano itige gũkorwo cirĩ as expensive, tũrĩa itũraga irĩ expensive, nĩgetha mũndũ wothe ũngĩhota na ũtakũhota, ũrĩ na mbeca na ũtarĩ na mbeca, maũndũ mau mothe ta bũrũri nĩmo ithuĩ tũrarora. Koguo ithuĩ tũrarora issues na tũtirenda gũtuĩka distracted nĩ ateti aya, tondũ ateti aya nĩ magũtũte, na ũmenye ithuĩ ateti nĩ tũmaikagia nja, 70% nĩ tũmaikagia nja. Koguo mũteti ũrĩa arateta atĩ nĩgetha athũkie gũtige kũgĩa na ũigĩrĩrĩku, akĩmenye onake mũtĩ wake ũrĩa ũriko. Haya, ndagĩtarĩ, wathikĩrĩria ateti rĩ, ndiũ kana uguo marero ati nima hijackite nima hithũkĩire process ĩno ya BBI, ndiũ kana nĩona kahena ukweli direct-inĩ ĩyo. Ngwĩciria BBI nĩ political process, no ĩgakĩhumbwo nguo nyingĩ. No ĩkwenda, ngwĩciria initially it was well meaning. No ũngĩrora, ũrĩa tũkiuga you scan the environment, ũkĩrora the social environment, political environment, ecological environment, ũgakora tondũ nĩ political process, na ĩkagĩa na maũndũ maingĩ maroka tondũ andũ nĩ mena mabata maingĩ. For example, nĩ nguga again, tũngĩthiĩ Mombatha, ũngĩrora Mombatha maragia ũhoro wa port yao, no nĩ tũreta blue economy. Ĩha, kĩu nĩkĩo kĩũria ũbataire kũũria. Ĩha, tondũ thirikari nene rĩ, tũraria ũhoro wa blue economy, Africa tũraria ũhoro wa blue economy. Ĩha, harĩ maũndũ macio nĩgetha ũmanyitithanie na BBI ĩkaga. Ũmũthĩ North Eastern makwaragia ũhoro wa gĩthomo, mari ũhoro wa security, mari ũhoro wa mĩgũnda. Gĩthomo rĩ, disrupt tondũ nĩgetha mahote ciana ciao gĩthome. Hatirĩ ũndũ mari ũhoro wa technology. Tondũ technology no ĩngĩmateithia nĩgetha kinya tũgĩe na virtual classes. No gũtirĩ mũndũ ũrona ũguo tondũ arenda Raila kana former PM augire president nĩ agũthiĩ ku address ũhoro wa gĩthomo. But we need to see how do we disrupt tondũ nĩ ũhoro wa insecurity. Maybe IT there. No mwaka tũreciria IT rĩ, tũngĩmũhũthĩra atĩa nĩgetha tũgĩe na conversation. No mwaka tũgĩe na virtual classes nĩgetha arimũ arĩa o harĩa mwarimũ arĩ no athomithie, tũkũ invest naki, nĩ policy ĩrĩkũ tũgũka nayo. Nĩ mari ũhoro wa security. Maguo na marenda maheo marũmagĩrĩre security yao in the 3 region. Is it possible now? Nĩkĩ kũgiria nao andũ a Murang'a, andũ a Nyeri nao maugio nao na insecure. Ngwĩciria ĩna maũndũ maingĩ mũno. Horera ũguo ndiri nĩtũgũcoka. Ndĩrenda tũkorwo tũrĩ andũ athĩki mũno gwĩkaro wa nyina wa Mbĩci nĩgetha tũhe time nyingĩ ingĩ. Rĩu gũgwatũra tũthiĩ burĩki tũgathiĩ. Toguo rĩu ndĩrenda tũthiĩ burĩki nĩgetha tũhote kũmũthaitha tũhe time nyingĩ ingĩ. Kana tiguo Karo?